Mbĩtĩka-inĩ ici cia Las Vegas na Vancouver, Shujaa ĩrĩ thĩinĩ wa Pool B, kũrĩa maigĩtwo hamwe na atabania a mbĩtĩka ici USA, Faranja na Argentina. Kũrĩa ngucanio ya mbere Shujaa magathima na hinya na USA, nayo ya kerĩ matũngane na Faranja na mũthia mahehenjane na Argentina Jumamothi ya mweri 2 mweri wa ĩtatũ. Brushes off the defender, draws the last man. And Cole Davis goes over for a pretty easy try. Gũkĩrĩ ũguo kocha Paul Murunga nĩ atabanĩtie mogarũrũku mana thĩinĩ wa squad yake, akiongerera mayũ mwena wa kũmatha pointi makĩria, kũrĩa arehete Herman Humwa ũrĩa warĩ thĩinĩ wa squad ya Shujaa mwaka mũthiru makĩmatha pointi nyingĩ makĩria. Ũngĩ nĩ Michael Agevi, mũrũ wa nyina na njorua cia mũthako ũyũ Collins Njera na Humphrey Kayange, na ũrĩa ũkoretwo nja kwa ihinda rĩa mĩaka 5, na mũthia nĩ athaki Charles Owino na Edmund Anya. Athaki Harold Aduvate na Mark Wandeto mareja kumana na nguraro, nake William Reeve akĩhurũkio. Oro mweri-inĩ tũkĩte, Kenya Rugby Union ĩtanyĩtwo gũtabania ithurano ciayo, kũrĩa gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kĩrahĩtahĩtanĩrwo nĩ mwandĩki wa ihinda rĩrĩ Odol Gagla, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa tene Sasha Mutai, na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu gĩa KCB Asiko Owiro. Aya othe makĩng'ethanĩra kuoya kanya ka Richard Omwela, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda rĩrĩ. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru. And Bush Mwale scores Kenya's first try.